Ngumo ya Nyandarua yumanite na bothi wa irio amu nikuo kiumo kia mboga iria karati na waru iria iriagwo miena mingi ya bururi ona nja ya mihaka. No ingira matura mamwe ma Kinangop urimi wa irio ici uhana toratiganirio o kahora. Miaka-ini yake yothe Steven Njenga akoretwo akirima waru na iria, no riu ndararima waru mugunda-ini wake wa eka 2 ta hau kabere. Amu gicunji kimwe nikio ararima waru nakio kingi ambiriirie urimi wa Beniko. Na riu uyu wa Beniko uguthie miaka 3. Koguo miaka-ini iyo 3 ugukorwo kigetha ri niturona no nginya ukorwo he kindu kuona. Urimi wa Beniko wari ngumo nene kaunti-ini ya Nyandarua miaka 30 mithiru, na aria maucokereire marauga ni undu baita yaguo iguru ukiringithania na urimi wa imera cia mieri 3. Waru ni urarimaga ugatumirwo na gikunia kinene, na thirikari gatu promise ya kaunti ati nituguthondekerwo thogora wa waru na tuthondekerwo mitumire-ini. Ithiaga thiko cigana ona horo cio gathira. Uguo waru tumagwo uria ciari nene ciatumagwo tene na tukiona ko hari undu ungi woka, na nikio hindi iria turaiguire horo wa Pyrethrum tura embrace wega muno na turakenera horo ucio na tweherere thina wa uria tukoragwo naguo tondu ithuĩ thina witu ni irio ciaingĩha cikaga thogora. Kuma riria ambiriirie urimi uyu ni hindi aragetha ria keri thutha wa thoko ya mahua maya kuoneka bururi wa Amerika kugerera kiganda kimwe kirahe arimi mbegu. Uguo ko Pyrethrum ni piki wega na turihagwo wega. Uyu niguo wira uria tungienda kurutaga. Turakora makigetha mahua maya rita ria keri kuma mahandwo, no ni undu wa mbura makamba kumira. No twakinya gwake muci kuri na handu haraguciriria maitho haria niho mahua maya mambaga kurehwo niguo momithio. Nekumang'we na riera no rugari wa riwa. Bernard Moya nake ni murimi ungi kuma itura ria Gitiri uratiganiria urimi wa miciri ya githungu o kahora na kwambiriria urimi wa Beniko. Riu ndenda kuringithania miciri na Pyrethrum tondu miciri ĩ wĩra mũingĩ na Pyrethrum na miciri ona ringi wahota ringi kuria arimi ara turi magata kambuni no ukuingira kambuni-ini andu aingi matihotaga ringi gutungata. Riu ni ugakora ringi reject ya miciri ni rakorwo ringi iguru muno ta payment ira twirigite kurihwo twari reject yari 20%. Koguo he kilo igana ukeheria 23. Riu nona ungikorwo wina urimite ta kilo 500 reject ona ni iguru muno nona ni wathi hathara. No Pyrethrum ni ndiona ni njega tondu ndiri reject. Pyrethrum yathi gwa kambuni kuri urarihwo hau na nikio tureciria kurima Pyrethrum. Atiriri, these are settlement. You know what they mean by settlement? I know. You know. Rugano rwa Beniko miaka-ini ya hau kabere ruraheanwo ni mwarimu Joseph Thuo mari na mutumia wake aria marerete ciana na makaithomithia kugerera urimi uyu. Maho mangiakorirwo mena ururu mwega ni ungiarehirwo kilo 1 ciringi 160 na hindi kuringana na station cia bia hindi yo value ya bia yari iguru muno na gwagithire uguo ni ciatuteithirio muno tondu mundu arimite hindi yo ta ciana citu igithoma ciathomaga secondary tutiana stress kana strain tondu wa bia cia kiriki nyinge. Thutha wa urimi ucio kuhotoma guku bururi-ini, mwarimu Thuo ambiriirie urimi wa iria na kumwe gwa kuria arimaga riu arithagiria ng'ondu. Na I'm proud of that because my 9th child is a teacher. Kuri arimu aingi madagitari na ni undu wa mahua in short. Ugino nyonaga ta ndaga kucenjania na pastor. Uguo mahua ni kindu kiari kia bata na ningi no akera muthuri wakwa nake njakaire kanyumba githiri gikaririkanaga. Mwaka-ini wa 2017 icera-ini riake bururi wa Amerika, President Uhuru Kenyatta ni amathire thoko ya mahua maya maria maracokia mwihoko wa Nyandarua thutha wa bodi iria yarumbuanagia na urimi ucio kuhukia na arimi aingi magitera mbeca ciao kuo iria matari marihwo ona umuthi uyu. Uguo twendagiria thirikari na challenge iria ndonire hau ni ati twatwaraga na kwi hindi makinyire makiana ta matutunya mbeca. No urimi uyu tukimena muno tondu ni urimi muritu no ni mwega ko no maikare makirihagwo. Mahua matunogirie riria mokire gutuo mahua ma mbegu. Tugitua mahua ma mbegu maingi muno no tutiarahirwo na ki ona ndururu ya mahua macio. Ciari aria matuciari taru baba
mendagia pyrethrum na nĩ mahotaga kũrĩma kũndũ kũnene, mendagia ta kuma ciringi 5 ciringi 3 na no mahotaga kuona kĩndũ. Rĩu na ithuĩ tondũ twĩrĩtwo target itũ nĩ 200 nĩ tũrona nĩ tũkuona kĩndũ. I expect o itua gũtuaga mahũa momũ kilo ta 40. Kilo 40 na price ya ciringi 200 na gũtua maita merĩ per month. Mwaka wa 1964 Kenya nĩyo yendagia mahũa ma Benico marĩa maingĩ thĩinĩ wa thĩ, na hĩndĩ ĩno ũrĩmi ũyũ warĩ gĩkĩro-inĩ kĩmwe na ũrĩmi wa kahũa, macani na mbembe. Na nĩtwakĩhotete kũhanda makĩria ma kahũa ĩka 8. Mahũa macio matiarĩ maingĩ. Rĩu rĩ ngĩkiuga atĩa to njuge mahũa nĩ mega mũno. Na mwĩre andũ a Nyandarua magerie kũhanda kĩ? Mahũa ũromenya ko nĩ rĩrĩa ndetagwo mũtumia wa thuo ndimacokie. Ingĩmahanda maihũre mũgũnda. Nyone kĩ? Mbeca. Tondũ ng'ombe ũtangĩkĩmĩra ũtukũ ĩciare. Negaciara enda. No mahũa rĩtuagwo mũthe. Pyrethrum nĩyo cash crop yaku. Gũtirĩ cash crop ĩngĩ. Tondũ tũtikĩrĩ majani. Gũtirĩ kahũa. What else? Mwana gagĩcoka guoka andũ a Nyandarua no manyite na njĩra njega magĩrĩhwo wega na kĩ. Na mĩonage onao me harĩa. Makiugage nĩ metereire kabonasi kana. Mĩaka ya 20 mĩthiru Kenya yarĩ na ũhoti wa kwendia tani ĩngĩ na ĩngĩ 18,000 cia mahũa ma Benico ũtanoka kũharagana biũ mwaka-inĩ wa 2003. Bernard Moya akoretwo arĩ mũrĩmi wa mĩciri kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10, na ihinda-inĩ rĩrĩ gaka noko gacigo karĩa atigĩtwo akĩrĩma ũrĩmi wa mĩciri, na mwena ũyũ ũngĩ ndĩrakĩra nakuo no gwake na kĩrĩa gĩkuo nĩ ũrĩmi wa Benico thutha wa gũkũra mĩciri, akĩenda kũringithania ũrĩmi ũyũ arĩ na mwĩhoko atĩ ngumo ĩrĩa yarĩ kuo mĩaka ya tene nĩ gũkorwo kuo thutha wa gũcokerera ũrĩmi ũyũ, na nĩ gũtigĩra njiarwa ciake na egune naguo. Ngĩribotera Inooro TV kuma wodi-inĩ ya Gathara, Kinangofu, kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.